Yes. Githeri man to gere Christmas ri nituingire na karwimbo kamwe aguchangamka tukirekereria Reure jameni ri Itheti ongagete wish you a Merry Christmas we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Gatho cia mwanya murorero wa Kikuyu Trading News na Castro Media na muthenya wa umuthi tutembete guku mwena wa Kayole kuria tukoretwo tugetha muthuri umwe witagwo Githeri man twakorirwo tukimwona akiheo ngerenwa ya Head of State Commendation ni president urakorwo akieherera uria uragitagwo Uhuru wa Kenyatta na muthenya wa umuthi ri tondu muthenya wa ino twonire ukiheano HSC ingi tukorwo tugetha Githeri man tuone uria ikarite tukorwo tugi check up on him na tukorwo tukimenya kuma hindi yo ri kana maisha make ni magarurukire na maundu make uria maikarite nginya gwa kahinda gaka nyitagwo muhia maingi na mwena uria ungi ndina Neli Ndenjo. Githeri man ugikoretwo hana atia ni gukunyitira ni ndie na kauru tondu Ngai ni anjigite muoyo na ndionete undu muru tondu thayo wa Ngai niguo mwega ona hindi yo ndaheirwo HSC ni ndimenyaga uria gwathire tondu ndiateithikire handu nene no utanathie hau ri wakiuga nduri na kauru na ndirona guoko haha niki guoko gweka Githeri man haha kana kameciria ni waheo mbeca anake mageciria ni ndaheirwo mbia ri makiuga he mwanake ena tuindo eke tumwethere uria tungika no ndikiri na uru tondu matiakiguthire ngoro ngoro ni wachurira mahutirie guoko na nie njikarago ho Kayole haria mwangora haria murugamite na ngari iyo yanyu niho njikaraga na hau ni njikarite miaka mingi na andu aya twikaraga nao haha ri ni twendanite muno na ndingiuga ati ni andu tuthuranite ona hindi yo ndatuirwo kiria ri ndarire Gatheri hau hakwa Gatheri kari ka mbeca cigana Gatheri kari ga kibao no twagithii guthurana ri niguo twagithire kuhura kura no tukihura kura ri hindi yo kwari na mabicano maingi muno na no akimenya kwari mabicano ma handu hana haha Majubilee na ODM no tutira kwari uguo tondu ithire twasira ni UDA na kiria reu thikũ ici ni UDA na ODM na ori tondu Ngai aramateithia marakorwo me ngoro theru tondu andu aya ni marekoroire othe ni maiguanite tigani ithuĩ turona ata menanite oko ni tenema nitugiukirie nguhiha no gutiokire nguhiha ngahiha ithuĩ twokire gwathurano kwerwo gwathii ũũ ri gutire mundu waregire akiuga tutikirore ringi na Ngai agiteithia akirwo atiri Simon Ruto na Igatheri ni mwagituka ni mwatongoria bururi wake Kenya na ori ni maetikirire na ni ngikena muno tondu ona riria marathire gucera marambire guthi kuu na gukuruguru na ndiraigua ndakena hau na ngaigua wega oigo wake na ngoro yakwa twakore gukumenya hindi no wakorirwo githie na Gatheri ndariru twende kumenya atiriri muturire waku wana hau thutha Githeri man aciarirwo ku na akurire ku ni guciarirwo ri njarirwo Kiambu Githunguri kundu gwitagwo Kiambururu kuu nikuo ndaciarirwo Kiambu ta Kiambu no kurererwo ndereirwo Githunguri na ndereirwo Kiambururu guthomera ni Kiambururu nikuo ndereirwo na nikuo ndurite mathomo gukinyia ko ndakinyia kirathi gia kanana gitumi gia gukinya class 8 ukiaguthie na hau kaberere ni kiriko ndakinya kirathi 8 ndakinya ri tokire Nairobi niguo mami tikio thurari Jori atiriri ona kio ri ni thurwa ri ragitigana na kio ni ndatwarirwo 1991 ngitwarwo wira wa makanika ngiruta
ngiuma makanika ngigimara ndagimara rĩ ngĩmenya kwĩna matatũ ngĩingĩra bara ngĩruta wĩra wa Karĩũmbangi Makanga mĩaka ĩyo 1999 ngĩandĩkwo wĩra gwa Kanjũ na nĩkuo ndutaga nginya thaa ici ona thaa ici nĩkuo ndutaga. Ngũria atĩrĩrĩ Githeri man, thutha waku gũkorwo ũgĩtrend rĩ na ũgĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa gĩthurano na Githeri rĩ, was it intentional kana nĩ ng'aragu arĩ nayo? Niĩ ngĩthiĩ gũthurana ti ng'aragu, aca niĩ ndathiĩte no reke ngwĩre eke twarie ma nĩ ndathiĩte ngameria kanyamũ ndameria kanyamũ rĩ ngĩkua Githeri rĩu rĩ nĩ twathiĩte tũkabica na andũ a Jaruo cia rũgũrũ rĩu no ti wega tondũ ũguo ti wega kiugo kĩu. Rĩu rĩ niĩ ndathiaga kũrĩa na wana ũyũ ũrĩa warĩ wa gĩcagi gwĩkenia ndoti atĩ nĩ ng'aragu, aca rĩu hau rĩ nĩho ndoirwo mbica. Rĩu ndoirwo mbica rĩ nĩ mũndũ ũrĩa itoĩ no nginya thaa ici ona ndiĩ ndamenya ona ndiĩ ndĩmũĩ atĩ ingĩrwo nĩ ũyũ. Rĩu ndakira rĩ niĩ ndokire ngĩrwo atĩ Ngai nĩkĩ ũgwĩkaga wĩkire gũthũkia gĩthurano kĩmwĩra aca niĩ master ciakwa nĩ ndamakire mũno tondũ nĩ makaga mũno. Ndathiĩ wĩra rĩ ngĩkorwo nĩ my sister akĩnjĩra nĩkĩ ũreka mani nĩ ũrethwo ngĩũra ngĩthi matopeni kwa aunti yakwa ngĩmwĩra aunti gũkũ nĩ gũthũkire rĩu ngĩthi kwĩhitha kũu. Wathiĩ kwĩhitha nĩkĩ? Rĩu rĩ ũngĩkorwo nĩ ũrethwo gwĩka atĩa na ndiĩkĩte ũũru na ndikĩhĩtĩtie rĩ rĩu ndambire kũmaka. Rĩu ngĩmũria aunti rĩ karĩ kĩ ngĩkĩte ona niĩ rĩ tondũ nĩ ndakuona rĩ rĩu hatirĩ ũndũ ũtamakaga. Tũgĩikara niĩ njikarĩte rĩ gũgĩũka andũ makĩnjĩra nĩ ũgũka nĩwe tũrenda tũgĩũka nginya harĩ hakwa andũ arĩkũ hihi andũ aca media magĩũka nginya haha hakwa moka rĩ akĩnjĩra nĩwe tũrenda ngĩmũria nĩkĩ ĩhĩ turagwĩta we wĩ celeb nĩkĩ tondũ rĩu nĩwe nderwo celeb rĩ na ndirĩ ndaigua ta icio rĩ nĩwe ũramenyekana bũrũri rĩu nĩ ndĩramaka. Makĩnjĩra nĩ mũgũtwara kwa aunti yakwa ngĩmera makĩndwara kwa aunti yakwa mandwara kwa aunti rĩ ngĩkĩmera rĩu aunti rĩ tondũ rĩu haha nĩho kire ũgwati rĩ rĩu ngwĩka atĩa akĩnjĩra hatirĩ thĩna nĩguo ndathire kwa media wa KTN kwanza ngĩthi gwa Citizen ciothe hakuhĩ ciothe nĩ ndatwarirwo nyingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩno ũrathiĩ ma TV-inĩ maya rĩ nĩ makoragwo magĩgũikia mbere rĩngĩ gũkũhe kanyamũ? Rĩu arĩa mathiaga kũu rĩ no rĩu niĩ ndĩratigwo ngari-inĩ makaingĩra rĩu rĩ niĩ ndiamenya kĩrĩa maraheo kana matiraheo. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ tamaka nĩ Ngai nĩwe ũndeithagia tondũ nĩ niĩ ndĩrutagĩra wĩra na moko makwa ti atĩ nĩ kwĩrwo atĩ ndĩ celeb atĩ ndĩ na mbia maca na nĩ ndauga ma nĩ moko makwa matũmaga ngerutĩra wĩra no ti mũndũ ndakauge tiga kambuni icio njugaga ciaheire kanyamũ gũtirĩ mũndũ rutire na mũhuko akahe. Nĩ wakorirwo hihi ũgĩtugwo na ngerenwa ya HIC nĩ our former president Uhuru Kenyatta. Hihi no twende kũmenya atĩrĩrĩ thutha waku kuona nĩ watugwo na ngerenwa rĩ waiguire atĩa na yakorirwo ĩgĩgũteithia na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ nĩ njiguaga ngatho tondũ ũkĩheo kĩndũ ta kĩu kĩa HIC ona umwo mbia gĩa ngatho tondũ nĩ andũ aingĩ mangĩenda na matingĩona rĩngĩ no anyita rĩu ona ndĩnakĩo rĩ nĩ njugaga ngatho ona ndĩ hau nĩ nona Uhuru Muigai wa Kenyatta ngona ũũ nĩ Uhuru waheire nyamũ ta ĩyo rĩu ngaigua ngatho na ndikaga kũmũihe ngatho icio nĩ ũndũ wa kũhe kĩndũ ta kĩu. Mena Ruto rĩ na nĩ ndĩmeraga ona Ruto harĩa ingĩmuonera no ndĩmwĩre
Ona uria ndahuranire niguo muge HIC na mwaheire no ndimwire ona ndire ndimwe na ndukijite ma ukigeka nyamu Githeri mandire weka undu uyu mwaka wa 2017 na wikiheo HSC mwaka wa 2012 githurano giki kingiri ndurakoretwo ugiciria ringi kaundu ungika na tukorwo tugikuona ringi twekire oguo ni guku ri ni kwari twari makaga muno hanini tondu tutiamenyaga uria guguthie na mbere twathi guthurana ri ni twaumire na ngoro theru tuthi tugathurane ni mundu athiaga guthura uria arenda uria no anyita riu ni twakoragwo na stress maundu maingi riu ni he maundu tangithie ningi wike maundu ningi uhuru riu twari na stress hanini riu mundu athiaga akahura kura ageka atia ukeyinukira ugoka kuhorera ukirora uria kuha no Ngai ri o uria Ngai twendaga ri niguo kwahanikire tondu riu ni matanirie ni ndendete ruto ndihakwa ona ungiuka kuhura ni ndendete ruto ni hakwa tugithie na mbere ri thutha wa gukorwo ugitrend no wakigia na tubesha no wagia na igweta hihi no wagire na reciria atiriri anga riu ni ngugithama kuria njikaraga thie ngeikare tumaisha toiga iguru tondu kinyagia muthenya wa muthi turona bado uria guku Kayole riu ri ni ngugithama ndathama ri njethe nyumba ya mbeca nyingi gukira iria ndi nayo no anyita tondu mbeca icio ni igathira ri nie ri musharo turihagwo wa kanju ri ni ndiririha nyumba iyo ya 40 kana ki ndingihota no anyita na ti kwenda no nyende guikara maisha mega no tondu mbeca icio itingigana ri ndureke njikare uria ndaikaraga tondu na ungikorwo na 200 no kuria ithire na ciathira gwika ati yes tariu thaa ici ri ithe ndurihagwo noka nwathi urihe nyumba ringi wa 100 arafu ringi ri musharo uyu urarihwo ri ndukinyite hau ungika ati ai ndungihota tondu riu ri we mundu ni eragwo atiriri ukariu tukurugamirire no anyita tariu nona riu ta kanyumba kau kamugunda kau ndahirwo na username ni njigua ndikakeneire muno riria ngathire taya ngathi njake hau njikarage hau haria ngongu ndihurukagire ha njethe tuburi njikare na tuha riu ngauga ta kambuni teo ri ni njiguaga ngenetio niyo tondu niyo marutire ungikona mundu akuhete mugunda ona ukorwo ni kieta gaka itikia andu acio ni makwendete na no wagwikire wega ni njokagiria username ngatho nginya thaa ici tondu acio nio ingikiuga nimekire atia nimahutirie handu ngikena yes thutha waku kuheo ritwa riri Githeri man ri hihi no wagire na reciria ria kuhingura kabiacara ta kwendia githeri tondu ni garagituma hihi utamburikane gweciria no ngirugama hari hakwa ri gweciria ni akoragwo Githeri gatiri aja tiga riu mayo gicagire hau hatiaga gatheri ndeire na Githeri man ri hindi no warikia kuhotana ngerenwa kambuni cieyumiria ngenda andu nginya makuheire thimu andu maracoka gubuatirira maisha maku kuma thutha ucio mende kumenya uria waikarire kuma hau ri ni ndingikuhitha gwiciria no umwe wanjikire kundora na nganwe twina kihaha angorire handu hetagwo cowe tukiaragia ucio niwe nyonaga tabuatirire riu ni ria keri nioka kundora katiwe hindi no wako wina kiundu giki gia fame ri no wako ukimit na mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta Uhuru rindia mwacemanirie nake ri mwaririe atia amakire wa muona nie ri ndiamakire no na nie gwakwa ri niokire Jakaranda
Muciĩ kana Jacaranda haha kĩharo ndĩ hau rĩ ngĩkira hĩndĩ ndanyuĩte maĩ ngiuga rĩ ũmũthĩ no ndĩrĩaria na ũrĩzo ngĩthiĩ na hau thutha ngĩkora ndereba wake etagwo Mũnyua ngĩmwĩra Mũnyua niĩ ndĩrenda gũthiĩ rehabilitation niĩ njũre Guoko agĩũka akĩnjia mwena wa Mũcomba na ngĩthiĩ rehabilitation na ngĩthiĩ ngĩikara rehabilitation na ngĩnina rehabilitation no ndauma rehabilitation rĩ ona mũndũ ũrĩa wĩraga mũndũ nĩguo ndũkanacokere njohi rĩ kĩa gĩkĩ ũkerũgamĩrĩre twainũkire ũguo twarĩ andũ 37 twainũkire ũguo ũguo muma rehab mwainũka moko matheri ũrainũka moko matheri ũroka kũrĩa gwaku moko matheri ona tondũ wĩho ta njĩra umĩte tarĩ njera na ti njera rĩu rĩ niĩ nĩguo ndamboĩkire Yuga nĩ ndĩmatuma koguo na ciringi 15 ũguo niĩ ndaguire kapotelea mbali ndambire kũgwa na kũrĩa kũrĩa macimo reke ndĩgandũre njũke ngome wega rĩu ndegandũra wega ngĩũka ngĩgandũra nawe ũru ndũkanahithe ũndũ ngĩgandũra ndegandũra ngĩũka ngĩikara gũkũ nyũmba rĩu ngĩmenya tondũ rĩu rĩ gũkũ nĩ gũthũkire rĩ ngĩikũrũka matopeni rĩu ndaikaraga matopeni ngoka gũkũ kũrora nyũmba rĩu maica magĩikara ũguo rĩ ngĩcoka wĩra ngĩambia wĩra ningĩ wa kanjũ rĩu rĩ no ngĩgĩtiga wĩra rĩu wa kanjũ nĩ wakorirwo hihi ũkĩhota gũtigana hihi na kũnyua nginyagia rĩu nathiĩ na mbere na kwĩgandũra ndĩraikarire mwaka mũgima itarĩ ndahutia njohi rĩu rĩ mũndũ nĩ aikaraga ũguo ũkahutia hanini kũringana na video ĩrĩa gwĩkwo nĩ media rĩ tekũgweta rĩ ndakorirwo ngĩthoma comments mũno na makorwo makiuga atĩrĩ ona he andũ maugaga atĩ Githeri man rĩu arabatara acokio rehab niĩ reke ngwĩre ũroka kũnjĩra nĩ ũrandwara rehab rehab tũngĩhĩtania nawe mũno wanageria hihi gũtiga kũnyua ĩni na ĩgwe ndaikarire mwaka itekũnyua na ti gũtwarwo nĩ mũndũ aya Githeri man rĩ rĩu nĩ wakiũka nĩ wauma rehab na tuoka tweka gĩthurano nginya kĩngĩ ndagĩka-inĩ ĩno rĩ maica maku maikarĩte atĩa gwa kahinda gaka maica makwa rĩ niĩ njĩtagĩrĩra ngathiĩ gwa kanjũ ngaruta wĩra ngarĩhwo nĩ kanjũ ngoka haha hakwa atirĩ ũndũ ũngĩ kĩũndũ gĩkĩ gĩa gũtuĩka celebrity rĩ na gũtuĩka andũ magakuonaga rĩngĩ magakuona ma-TV-inĩ mageciria rĩngĩ Githeri man nĩ aheirwo mbeca gĩkoretwo gĩkũ affected na njĩra ĩrĩkũ maica-inĩ maku nĩngoragwo na pressure nyingĩ tondũ nĩ ngũthiaga na bara ngerwo we ukona do ukona pesa acha za macho urerwo rute cia macho wĩna cioha ndũrĩ rĩu tondũ nĩ marĩ nĩ kũnjĩta manjĩte kũrĩa nyuma rĩ rĩu nĩ cia macho nyuma nacio kweli ugaima tondũ rĩu ndoka rĩ na nĩ kũrega nĩ ngũregete ndauga nĩ ngwenda kũmenya nĩ acio maranjĩta ndikainginwo rĩu atirĩ cia maitho rĩu rĩ nona haha nona ũguo nginya harĩa nona ũguo mũkiuma haha nĩ ũkũigua utatupatia za macho nĩ ndona kĩndũ ũcio nĩguo thĩna andũ arĩa marakuona gũkũ nja rĩ ona itoya magĩkorwo magĩkwĩra reta kitu toa za macho ũngĩenda kũmera atĩa rĩu rĩ nĩma nĩ ũkũkĩnjĩra nduta cia maitho na tondũ ndikĩrĩ rĩ ngũkĩka atĩa ta rĩu andũ aya nĩ a media moka gũkũ na moka kũnjerera mamenye ũrĩa thiaga na mbere na tondũ niĩ ndikĩrĩ na ũru na mũndũ rĩ ti atĩ moka kũndehera cia macho aca moka gũcerera Githeri man mamenye ũrĩa thiaga na mbere na ũrĩa ikaire na niĩ
haria muguthie ri mukigeithie Gachagua na president witũ Ruto mukamwira ni ndamugeithia muno ni ageithio ni Githeri man na ni ngoro yakwa ri ni njega. Thank you. Kotangirora kamera ino umwaririe aya my president William Ruto na Gachagua nimewasalimia sana na nimewasalimia na Githeri man, niko tuku mtaani na ninawapenda. Asante. Yeah. Mararia na Gikuyu ndamwira atiriri Gachagua na president Ruto ndamugeithia muno na mututongorie na bururi uyu witu twikare na thayu. Thank you. Tukirikiriria ri Githeri man, hihi no wende gukorwo giteithiririo na njira o yothe kuri mundu uratwirora no korwo higinya president ni ukorwo akiona video ino ungenda gukorwo giteithiririo na njira iriku? Riu ri nima no ngenda guteithio ri riu ni hatiri undu itangenda ndeithie tondu no ngikimwire atiriri akinjathira no ko ni kanyumba ngihurukage gakwa njikarage ndina thayu ni no ko ni kanyamu ngigia kamutuka ndige guthi maguru ni na kuona riu miaka no irathie na miaka no irathie ndukona ringi no ubatare ringi gucenjia wira ukogibangwo na njire riu tariu ri haria nginyite ri ndigitie miaka 15 kuma riria ndikarite gwa kanju riu no hau no ngeire advance uria ingika ni ya advance takuga atia dinanyita hau riri ni mundu ni ikaragio thi advice utaro ni tondu riri no ujire atiriri tondu ndigite miaka 15 ri ungenda twike atia nona 15 years uri ungikienda tuguteithia naguo ungikenjera ni ugugithia hari ukirugame tari Gachagua kana Sakajari akenjera kengongerera gasikeru kanini niwe no ngene ithe ndiathi na mbere hanini niguo ndike miaka igana una kamwira miaka 15 ethirite ri 15 ithe president ndegukorwo ni hindi arauma riu hindi ithe tigo ingikiuga president njethera kanyamu ka undu kangima ni kana atia yes ni tono akorwo ukiariria horo wa gutarwo riri wari wakorwo ukiheo ngerenwa ya HSC ri ni wari na manager uria hi wa guthia agigutaraga ni ri he manager twari nake no ni ndiamenya uria athiaga no anyita hindi undakoretwo ndi mutukana kanire no anyita na gutukanirwo ri tondu ni kindu tari wakora na utoika uria gigoka no arigagwo riu gwika atia ni haya tukirikiria Githeri man ri ndawaririe mukenya uria wina kuja ringi ugukuona na ringi nieke aje hapo tutakata namba okay. Haya tukirikiria Githeri man ri ni njuku na Kenya ingi muno megukorana gukunja na makoru maikenio ni giko kiu giaku yoko ni wakuwa Githeri wathu atuika national sensation watuika celeb andu acio ngenda kumera atia kana ringi no mahe namba ya thimu mundu ngenda gukoreria nie neguga Kenyans all the bururi mugima tondu manginya bururi wa jamari okuo ni ndageririe gwika uguo no ti kwenda ndendaga no kiria kia uri andu mendaga guikara na nie ni ndakenire tondu muthenya ucio gutiageire nguhuhu gutiageire ki na tugikara bururi-ini na thayu na namba yakwa ya thimu ni 0729 57 48 23 ndokere ringi 07 29 48 57 48 23 ndokera wego fuathire kire kaora umugonja 07 29 57 48
23. Wow, iyo no makoma ikunyita nayo. Na njĩtagwo Martin Kamotho Njenga. Iyo nĩ rĩtwa rĩakwa aka Githeri man. Yes. Githeri man to tũkĩrĩ Christmas rĩ nĩ tũhingĩre na karwĩmbo kamwe agũchangamka tũkĩrĩkĩrĩria. Rĩu rĩ jameni rĩ ithe tio ngagĩte wish you a Merry Christmas, wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Thank you muno mwiroreri wa Castro Media na Kikuyu Trading News. Otorake na mwena ũngĩ tũkoragia na Githeri man na tũkorwo tũgĩ-catch up kuma harĩa maisha make agĩkorwo akĩheo ngerenwa ya Head of State Commendation. Tũgĩũka mwaka wa 2012 tũgĩka gĩthurano kĩngĩ na ndagĩka ĩno tũrĩkĩrĩ mwaka wa 2023 na tũkorwo nake na kwakĩrĩria nginya William Ruto na Deputy Marina Deputy President Rigathi wa Gachagua. Thank you muno for watching video no. Until the next time. Bye bye. Peace. Bye.